Thank you so much. Ni kurugurira mutambo wetwa Irangi TV. Otogo tukoretwo tukimwira umuthi ntura host one among the very best in Embu. Etwa Quincy Nthiga ni upcoming ni akwa gituringithia mugithi otoria muendete. Quincy Nthiga, karibu sana studio. Asante sana. Rito yako mbita kwa Quincy Wema, lakini jina ya usanii mbita kwa Quincy Nthiga. Niracokia ngatho nundu wa andu a Irangi Media, nundu wa kuniarika kwao, na mwino ni mwirio karibuni sana. Tucheze mugithi na mtafurahia. Asanteni. Wenda ni orugare oingeraga ngoro mundu akayo amwere wothe neko imagine. Wenda ni orugare oingeraga ngoro mundu akayo amwere wothe neko imagine. Sauti ya kereru, sauti ya johero, wauti ya tage kamunya dini oko imagine. Sauti ya kereru, sauti ya johero, wauti ya tage kamunya dini oko imagine. Wenda ni orugare oingeraga ngoro mundu akayo amwere wothe neko imagine. Wenda ni orugare oingeraga ngoro mundu akayo amwere wothe neko imagine. Sauti ya kereru, sauti ya johero, wauti ya tage kamunya dini oko imagine. Sauti ya kereru, sauti ya johero, wauti ya tage kamunya dini oko imagine. Keria hoheaga, huria hoheaga, haria hoheagira, gutirio gionge. No ndingienda kuimagine no nioge. Keria hoheaga, huria hoheaga, haria hoheagira, gutirio gionge. No ndingienda kuimagine no nioge. Nyawere hagambea iyo keriaga goko yote no dina yo wedo no yo genyotora. Nyawere hagambea iyo keriaga goko yote no dina yo wedo no yo genyotora. Sauti ya kereru toni, sauti ya johero, wauti ya tage kamunya dini oko imagine. Sauti ya kereru toni, wauti ya johero, wauti ya tage kamunya dini oko imagine.
kiona aja yurio kwendete ithabu ya wendo rikagwa hatio kiona aja yurio kwendete serete kwanyu kiroko agikurathima na uthaka agikurathima na madia pae ndiũĩ kũrĩa warutire ũrimũ ndiũĩ kũrĩa warutire ũrimũ nĩ ũthaka waku we ũrĩagĩra Ngai mũtana nĩakũheire ũthaka no tweheria madia panakĩria Konge ne joy ne olimu Konge ne joy ne olimu Desiragia tene kwa nyumusie Kokaragwa kureng thina Ndatuĩria ndwanyu ndĩkoraĩ nowe wiki ũkoragwo n'ũrimũ nowe kwanyu ũkoragwo n'ũrimũ nĩ ũthaka waku we ũrĩagĩra Ngai mũtana nĩakũheire ũthaka no tweheria madia panakĩria kũu kũngĩ nĩ njũĩ nĩ ũrimũ kũu kũngĩ nĩ njũĩ nĩ ũrimũ karigagwo kana nĩarĩ mũtwe mwega ndanaigĩrĩrio nĩ aciari na aratakwa kwerere no ndageririe ngĩremwo ndingĩhota ndari gũcindana nawe ningĩ ndingĩhota gũtigana nawe ika ũrĩa wothe ũrenda na ngoro yaku anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega suciĩ ndariĩ nĩndiũĩ gũkarĩra no rĩria andũ anyu mũthenya ũrĩa waenirie wĩ mũrwaru wĩ iciũrũ ngĩtũma mbeca cia ndawa ndacokire kuona mbica Facebook mwĩna kamaci ngĩiyũrwo ngĩkũingata ndingĩhota ndari gũcindana nawe ningĩ ndingĩhota gũtigana nawe ika ũrĩa wothe ũrenda na ngoro yaku anga nĩma ndikoragwo mũtwe mwega suciĩ ndariĩ nĩndiũĩ gũkarĩra no rĩria andũ anyu mũthenya
nere irio nigathiaga yada yake agicenjia raini agithama kwao agithie rundua kathia tuonaga twi nawe atuiria njuragia tuitanu atia mwiraga niwe mwendwa wakwa tetagĩrĩirwo rĩkie gũthoma nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo kania tuonaga twi nawe aturia njuragia tuitanu atia mwiraga niwe mwendwa wakwa tetagĩrĩirwo rĩkie gũthoma nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo arumemerirwo nĩ arũmani mwanake ũcio nĩ angungĩirie wara rĩrĩa ndamũririe rĩtwa rĩaku akenirie na ngĩona ti kawaida miri yakwa nĩ anyonirie gathiaka nĩ arĩ na njendege ahoya namba yaku ngĩtuĩkana ndamũheire ndĩ cingo upande nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo nĩwakĩigirwo igũrũ na mbeca ũkĩhumbwo maitho na mĩago mĩingĩ ngĩũkĩriganĩrwo gathiaka nĩ ngaria rĩgũthaga nekora rĩu gĩũkeina mwana waku ningĩkũmena nĩ kũgĩa mwana ũmenye arĩa ndakũigĩte ũmenye mũndũ eriraga gĩcoka nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũhĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo waithaka nĩniĩ kaũmĩre wating'ire gĩcagi-no gĩthiecete na ũkĩnjĩra atĩ webanga nĩũkanjiyĩra switi tũikaranagie nĩũkanjiyĩra switi tũikaranagie nĩkĩwonire setengeriganĩra nĩkĩwonire setengeriganĩra ndakinyire wega mbembi na thĩna ndonire niĩ ngari ũkũrũ gathimũ ngĩiyo kĩaga ũikaro ona gĩa kũrĩa switi kĩarĩ thĩna ino mĩethere mĩanga mĩingĩ njeterera switi manande inuka ino mĩethere mĩanga mĩingĩ njeterera switi manande inuka
shoshoka na toiletu tukoranaga sosoka na toiletu nikiwanira sitingeriganira nikiwanira sitingeriganira Sweetie nyekita ting'ombe timbesa ciothe nacio wenda ciringi indikoimaga wenda mbeca switi niengotomere nikiwonire sitingeriganira Iria sakiurete mugunda waku kimeralia tutunaga muramati maneharire nikiwanira setengeriganira nikiwanira setengeriganira Ndoragana maithori na ruangaro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ no Ngai nĩ mwega nĩahete thayũ na akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũũra ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndakwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua ũndeagĩra iki nginya gwakwa nyũmba kanjĩra nyume ũrĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ nũkĩra mũhiki ndakanjetigĩre ũnyandĩkĩte ngũreragĩra ciana ciaku ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndakwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua na ndũrĩ thoni tondũ othe ũmeraga makinya nyũmba mũndũ aigua arĩ mũciĩ mandũ mageta kana kanini onjĩkĩrĩte o nginya ngaremwo nĩ kwaria ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndakwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndigakũigua
ciene cione ciakwa yure kana riare ciene cione ciakwa atiri undu ngioka cietu cia karemi kana cia muikari kana cia akinyi ona ndukwiragwo mwireherie niwe muru muthenya wa mithenya nie no ngerihiria ndakwiriria ni ukona ri ukona kageragia gukaya nie na ndigakuigua atumia twinya tondu thina ciothe niyo miaka mingi na ndirenda coka gwitwa ciaria kwa matioe na kumatioe ndaugire ngirĩrĩrie niguo ndere ciana ciakwa ona ndukwiragwo mureherie niwe muru muthenya wa mithenya nie no ngerihiria ndakwiriria ni ukona ri ukona kageragia gukaya nie na ndigakuigua ona ndukwiragwo mwireherie niwe muru muthenya wa mithenya nie no ngerihiria ndakwiriria ni ukona ri ukona kageragia gukaya nie na ndigakuigua. Asante sana akiumagara mitambo ria getwa Quincy Ndhiga